Tukiingira migunda-ini mukira-ini wa rũĩ rwa Thagana turacemania na arimi aria mahĩmbĩirie ũrĩmi wa nyeni. Tukiambĩrĩria na ũhoro wa thũkũma na cabbage na spinach. Tukiona icio itirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, tukiongerera mathoroko, murenda na mũtoo na sageti. Miaka ĩna hau kabere ũrĩmi wa thũkũma, spinach na mboga nĩ wahĩmbĩirio nĩ arĩmi aingĩ, no rĩu arĩmi aya nĩ matiganĩire ũrĩmi ũyũ na kwambĩrĩria ũrĩmi wa nyeni cia kĩũndũire. Especially angĩkorwo wĩna twana tũnini, nyeni ici nĩ njega mũno tondũ ũrĩkoraga wako wĩna kana kanini na nĩ ũkaheaga nyeni, nĩ ũrĩkoraga skin ya kana kau nĩ smooth. Marauga nyeni ici nĩ ciongagĩrĩra mwĩrĩ hinya na mũno kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩikarĩre ya mĩrĩre ya kĩrĩu. Tukiona icio nĩ irateithĩrĩria mĩrĩ mũno, ta mĩrimũ ĩno ya cukari, indo icio nĩ ihũraga mĩrimũ ĩyo. Ona wacihũthĩra mĩrimũ ĩyo okorwo ũrarĩ mũrwaru mũrimũ ũcio ũgacoka thĩ, cukari ũgoka ũkaiganana na mwĩrĩ waku ũgakorwo mwega. Demand is very high, although they are a little bit costly, but kabangũre nyeni handũ ha kũgũra ndawa. Biacara ti njũru ya mũnyamũ ũyũ amũrenda, tondũ no wendio na ũgũre ona kĩndũ kĩnene, ona nyũmba no ĩgwakĩre, ona ng'ombe no ĩkũgũrĩre ona mbũri, na thukuru gũkĩrĩha naguo. Arĩmi aya nĩ morĩtie aruna a kuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri mahĩmbĩrie ũrĩmi wa nyeni cia ũndũire, makiuga bata yacio nĩ nene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rakwa nĩ Wangari wa Gatirima.